Atungatĩri matikagira advantage atumia arĩa matarĩ athuri. Makwa kumandama ningĩ mwĩrĩ ũtakĩhonokaga ngugi. Angĩmwĩrirĩria amwĩre ũguo arege mũcirika utaenda hiyo kanisa. We nĩ ũrĩ wekora handũ mwĩna mũtungatĩri? Atĩ kĩ? Nĩ ũrĩ wekora handũ? Nĩ ndekwa mũthuri na ndiarĩ mũhonoku. Gwathire atĩa? Athe nĩ ngũmwandama mũtungatĩri. Ngũmũria atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte mũndũ mũirĩtu wa Icera rĩmwe rĩa kanjĩra kĩroro ũguo, rĩu ndakenyana nake agaita mata. Arĩ mũtungatĩri? Mũtumia nĩ wa maciara 10. Wake? Nĩ nani rĩ, akĩnjĩra nyina mwangĩtoka tũtiagĩkamaga. Ngĩthiĩ akĩnjĩra ta njĩra ũrĩa wanjĩrire. Agwĩta kũ? Wake. Na nĩ ngatiga itherũ ngũgĩ. Agĩkwĩra atĩa? Nĩ ũgũthiĩ? Ndigũgĩthiĩ nĩkĩ? Ũgĩthiĩ? Ndĩrenda menye hakikice. Gũgũthiĩ atĩa wathiĩ gwake? Ndigũgũthiĩ atĩa? Tũhiũkane gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Akĩnjĩra njĩra ũrĩa wanjĩrire, ngĩkĩmũcokera akĩnjĩra nĩ tũkĩkũgehu. Mĩaka ĩrĩ na mĩeri mũgwanja kĩrĩa nĩ mũingĩ ũngĩ ũrĩ mũhunjia. Na matikĩnyithagia andũ agĩkũnyita ũguo. Ahunjia? Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe, ũgĩ-share, na ũkĩ-like, na ũgĩ-comment video citũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩtũra rĩa Mũkangũ, gũkũ gwĩtagwo Mũgoiri, kana kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gĩtarũ. Kwa mũtũmwo wĩtagwo Jane wa Mũhu, nĩwe tũkire gũkorwo tũgĩgũcerera. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra, nĩgetha ũhote kũmenya maũndũ mamwe, maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Ũyũ wĩtagwo atĩa? Ũrĩkũ? We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jane wa Mũhu. Na wĩ mũhonoku? Ndĩ mũhonoku, ndĩ mwamũre kũrĩ iheo kenda, ngoragwo ndĩ mũtũmwo wa Ngai. Ũyũ nĩ mũtũmwo wa Ngai, na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Na mbere ya ngũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũrikanie atĩ kambuni ya Promito marakwĩra nĩ ihinda rĩaku makorwo magĩgũcenjeria ũtũũro. No ũkorwo tũraga na kĩeha hau ũguo na nĩ wendaga gũgaka. Wathiĩ gwa Promito marakwĩra ũndũ ũcio nĩguo tũreka. Matwarĩre kĩeha kĩu, no matwarĩre kĩeha kĩu, ũmere wendaga gwaka nyũmba ya ngoroba cigana, ũthiĩ mwĩguithanĩrie. No ũkorwo nĩ wendaga cia gũkomborithia, thiĩ gwa Promito. Morie hihi mangĩgwakĩra rĩ, ũngĩhota atĩa ũmarĩhage oro kahora. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha makorwo magĩkũria kĩũria gĩothe ũngĩhota gũkorwo ũkĩmoria, nĩgetha ũmenye hihi ũrĩa megũkorwo magĩgwakĩra. Twĩna mũtũmwo Jane wa Mũhu, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much, asante sana. Mwĩroreri wakwa tũrĩa ngũrie twĩna Jane wa Mũhu, twĩnake haha arũgama kauma mahoya-inĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ kanyuma mahoya-inĩ? Ũrakĩoneka wĩ very serious. Ũngĩgakorwo ũkuĩte kĩndũ kĩogwati, mũndũ akoragwo agĩtangatha serious. Nĩguo ndakwĩrire Mũkũyũ. Kaĩ ũkuĩte kĩndũ kĩogwati? Nĩ ũhoro waku, ndigũtangatha ndigatĩpwo. Ndiĩ mũndũ mũkĩgu. Wanjũririe Mũkũyũ atĩ kĩrĩa atĩ kaĩ nditĩte ũguo nĩkĩrĩ. Kwĩ ngaca, kwĩ mĩkora. Amenya ingĩha njakwo. Hũrwo ngeta. Indo ciakwa nĩ ciathiĩ. Na ndigaciona ũrĩ. Na nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩcihatũrĩte Amerika, Rũraya, kwaria na andũ makĩria ya 100. Tũkaria nao. Makanjĩra cũcũ wa Mũhu nĩ twakũgeithia. Nĩ tũkenaga mũno tũkĩaria nawe. Ũngĩ akanjĩra kabe ngũrĩa kahũra thimũ akanjĩra cũcũ wa Mũhu nĩ ndakũgeithia rĩrĩa ndakarĩte hingũragĩra TV nyende warie, nĩkĩo ndahũra thimũ nĩgetha twarie nawe. Kaĩ ũgĩte mafansi atĩa? Nĩkĩ? Rĩu we kũringana na we wĩ kĩndũ gĩtagwo celebrity. Ona hakĩrĩ kairĩtu gakĩrĩa ka mwanake wa maĩkasi nĩ kanjĩre ndĩ cerebu. Cerebu? Ũkiuga cerebu nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Kanjĩra Jane wĩ cerebu. We cerebu nĩ kuga atĩa? Niĩ ndiũĩ. No we wĩ cerebu? Niĩ itakĩũĩ, na ũngĩ kĩrĩa wana kũu kĩrĩa Rũndua
akinjira ati ndita mbarari. Ati wita mbarari? Ngimuria ati ndita mbarari koguo ndiri haria ndi. Ngimuria what are you talking by the way? Ngo ndamuri. Akiuga atia? Ngwethere muthuri wa muhunge mwira unjethere muthuri njagite ki? Ngo ndamuririe. We ndukwenda gwetherwo muthuri? Nie ngiiganite ndionere muthuri. Ona ruko ni kwenda ndirenda kuhika ngugi ingiki. Ingiki. Kwira andu bakuragia niaje? Tiga ndana hiki hiki wa gikururanio ri. Ongereigwa muhua gwa gathuri. Henetio. Hera kiuria kwenda kuria kahari. Tamurie. Kahari. Monire muiritu muhonoku. Ndari arona. Tiga kumugira we. Aragikwicokeria. Kianjire kana nionire muiritu. Na igwa muhunjia wakwa gatara anjire ni akenire muno tondu ni hoyagira kahari one muiritu muhonoku. Eni. Kimurie kiuria. We kahari ri. Muiritu no onire. Ndugi na ngugi niki gitumaga we ndinde ngithumbura ati taru he mundu ranjire ati ni kumuthimaga ngoma ati matitiganite amenye mario hamwe nena mutumia kayo utari wa thakame ya iritu kahari ungimutara ki atia akoro mundu mugi atia musanuku asanuki atia urabura asanuki atia takabende Ndiye musanuku atenge ndiye musanuku wembe ati wongirete mwaki wa gotero haraihu ngugi mwaki wa gotero haraihu ni kuga ati ngugi mundu muhutu no athake uguo asa oigate ndi wembe eni wembe ni kanyoi ani mothe ni tuhanaine nginya nguo ati ndireru ani tabodi ule twa nduri kagete gakonya ndi twata mwitu ati wewe tuaga ki tutamwiretu ya moja ndiki aje kwa mithenya mwe kwa mithenya ri gatikenda gwikia moko agwikia moko ki ni hakudikuga iyo ndu mutie guthakara mutumio mutie kumuthaka uri mundungata ya Ngai ndu mutie guthaka nake Mathie da kumenya kandi muhonoku ndagire hau atihonoka githe ndene ndamatemeire njira akimenya gaka kangi tatu ni gakororo tikageta ndore gakororo Zomutare kwa majowe. Ndacokia ngitigamana eno nyumba ni andu akameme. Mundu atisia anyume thutha. O bothe-ini ni Johnson Ng'ang'a. Tikangingira. Riu ndirakuria atiriri tarora ngui iria wikirite oni tuhanaine. Iratu tutukahana kahari ta moni iratu ni ihanaine mubuto ni uhanaine na sati ni ihanaine ni itakire na thatawe totha itakire kana gakingurira thangugi no wethe gathaa eni na bete bete ri ndikwenda kuhika bete ni kuhika ndikwenda bete atwera kahari asanuke ni akorwo musanuku amenye muiritu ria ethagwo ni ethagwo atia muiritu ona ko ni muhonoku ambe amuonie haha akue heba na beti makeria na kemenya muhona we haha no dia hithagire ate ahithage hoiti arutage ate igana gakiri ni hebe aku akaruta uguo agitara amuonie uguo akagoroka kamenya riu ndathie mirigo-ini na igwa kari ria ndagucanura gukua heba riu wacoka mwena kana mwena ukago uyu ni wa mami tondu ndire na mwana naguo uyu ri no wa maidia uria ngona no we kuringana nawe ri no mwire mbere ya mahikanitie athie road test road test ni kuga atia ya arore muiritu ucio uria hana taneko hiki ndagathi kumaka we gotietekeretio mutonge rire onaga uguo ndina kiremba ingikio moko uguo ndonyingiretie mundu kuu eke gicinirwo kiroko nigo ndakora guthaka aikare no thingu guthaka ni tuguthakanira
no kanitha ici ngiri ndekaga atiri ngugi ngeka uguo mundu ndimutigite okora hista agoko ngite nyakurindo menyaga imutingi mara muareka no amuhuno arakenera uturo sumethire wira-ini wayo uyu ndu waturehire mwathani ati nĩwangire atĩa ngũgĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ kĩrĩa mũjanja tani we wĩ mjanja nĩkĩ we nĩ wembe atĩ moto waku ũtea mbari mwaki wagotera kũraihu nĩ kuga atĩa we ndũrĩ wa ngia igĩrĩ atĩ kĩ we ndũrĩ ngia igĩrĩ ti ngia igĩrĩ nĩ ndĩrĩ wa mwena ũmwe ta banga nĩ waigua ngũgĩ na ndioka na reri kana na kahũa ka Odinga koguo mtu asikuje kunisesea nĩ wakĩigua ndioka na reri kana kahũa ka Odinga na njĩra atĩrĩ ngũgĩ gatumia kau geteaga ti gagĩkanduri ngĩgetia 100 rĩ kana 50 rĩ nĩkamenya kĩrĩa ndakuĩte aca Sisa fulisi woman indeed. Koguo ndangĩhota gũteithia mũthĩni tondũ we nĩ ateithirio na nĩ mũrũme akuithĩtie niĩ nĩ mũthuri nguithĩtie niĩ ndĩ gwitũ gũkũ nĩ kwa my father. Haya rĩu kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ we ũkoretwo ũgĩtũtarĩria ũgatũrehe hĩndĩ wahikĩte. Ĩni. Haya hĩndĩ ĩyo wahikĩte rĩ wahikĩtio nũ kĩhiko kĩa mbere gwathire atĩa mũndũ ũcio marutanĩte nake kũ? Ndahikĩte kũrĩa Kĩria mũndũ ũcio rĩ before gũthiĩ Maragwa rĩ ndambĩte ngendia bar Hilton. We nĩ wendagia bar? Nĩkuo ndambĩte kwendia bar tondũ mũirĩtu wa my sister in-law arĩ kũu nĩwe wanjũrĩirie wĩra na nĩndagĩthiaga kwa my sister Mĩrĩ Gĩtaro rĩu ndagĩthiĩ kũu rĩ tondũ rĩu mũndũ akĩambagĩria ũnini ũregenyũki rĩ. Warĩ o mũregenyũku? Akĩrĩ raha hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ hĩndĩ ĩyo wĩna raha ndũrĩ ndũreciria ũhoro wa gwetha ũreciria korwo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ haha ngĩrĩ kĩndũ ũũ Sagana Thika Kahuro gwĩka atĩa kũnyua njohi? We nĩ wanyuaga? Makĩria mĩaka 35 kuma 1977 rĩumire 1986 mweri wa kenda. Okay, mũndũ ũcio matũngania nake ũcio wa kũhikirie rĩ kĩhiko kĩa mbere etagwo atĩa? Etagwo Irũngũ wa Ndina. Nĩ ũkũhikia? Rĩu rĩ tũtiakĩarangagia nake mwekora atĩa kĩhiko-inĩ? Tũgagĩcera nake kwao twagĩcera nake kwao rĩ sister yake nĩwe twarĩ ndũgũ wetagwo Njoki. Rĩu rĩ ndagũgĩciria kĩhiki ndarĩ mũtungu mũno tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wakĩigua ndakoretwo ngauma Maragwa no ti kuma biũ rĩu ngagĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩa gũkĩmbuca rĩu ndauma mũrĩmo wa Gĩtaro. Kũjibusta? Kũmbuca. Kũmbuca nĩkĩ? Kũmbuca? Kũmbuca. Bucing. Drinking beer. Ndũ understand ũrĩa ndĩrakwĩra? Ndĩ understand. Rĩu kũu nĩ kũmbuca. Nginya kwaria na mũthũngũ wende wathomithagia kũrĩa poli. We nĩ waragia na mũthũngũ? Gwakwaria nake nĩkĩ? Waragia Gĩthũngũ? Mũraria atĩa? Onakorwo nĩ Gĩthweri akĩũĩ Gĩkũyũ. Mũthũngũ? Ĩni. Mũthũngũ wĩ Gĩkũyũ? Ĩni wathomithagia poli. Rĩu hau nĩho twakenanire na Irũngũ. Na mũirĩtu nĩ mũtungu mũno na nĩ mũthaka mũno. Rĩu twagĩceranga ũguo kwao rĩ nĩguo akinyire handũ nĩkĩo nderakaharia atĩ ũrĩa mũirĩtu ahĩngĩcagwo akorwo kwĩ handũ athũrimĩte amuonia hĩba rĩu nĩegũcoka akĩmwĩra atĩ kũhuana gũtarĩ thutha wa gũikaranga nake no amũhiũkĩre kĩhitho andũ a kanitha matakũme ngiredia mũcando yake kĩgũra indo ataramenya ũrĩa iguana igate no ambia hiũkĩre na hitho na menya ndagatuĩke pregnant tondũ amenya na yu ũcio wiki ndũgwĩkwo tondũ nĩ mwanake rĩrĩa kwagĩkena atĩa Ngũgĩ ũramba atĩa ahiũkĩre kona ndĩ mũgĩ atĩa Ngũgĩ? We wĩ mũgĩ aĩkorwo ahota gũtara mwanake ta ũrĩa rĩ ni tondũ irio ciarugwo rĩ mũndũ nĩ aikagia gĩciko kamenya irio icio rĩ nĩ njamu cumbĩ kana ti njamu nyongere kangĩ. Koguo ũngĩona mũkawa mũndũ aranyua cai ũmũthĩ na rũciũ noke gũ-continue na mĩkawa nĩ mĩingĩ nĩ kuonania cai ũcio nĩ ũkoragwo ũigananĩirie macani na cukari na iria full stop.
we Mũgĩkũyũ Kũyũ kaya konekana kwĩraga wĩhũraga Nĩkuo kaharia abatie gwĩka atĩa kũrĩ mũndũrũme ngĩkwĩre tawe tondũ nĩ waigire itherũ thĩ twarie Ngũgĩ ũngĩona mũndũ ona wĩna nyina ngũi ũrahiũkĩra thabarĩ ya mbere na ya kerĩ ũcio nĩ ũraigua he indo icio nĩ njega kaba nyina ngũi twende kũragana tũragane ti ndebe igĩrĩ no ũrenda ũkagarũrĩra na hau no nake rĩu kahari rĩu nĩ wakĩigua kĩũkũrinũ rĩu ona hĩndĩ ndekaga macio hĩndĩ ĩyo rĩ mũgũcoka mũhikani na irũngũ rĩu irũngũ rĩ thutha wa gũikara rĩ ndikĩnyuĩte njohi mũranyua njohi nake na we ndanyuaga andĩtaga atĩa mũndũ ũranyua njohi na we ndaranyua kaini itaragia na andũ na ndinyuaga njohi ona marĩa rĩu na tũkaria nao na gĩtonga kĩu kĩangwatirie mũrimũ rĩ mĩaka 6 itakĩnyua njohi okay rĩu rĩ irũngũ rĩ mũkũhikania rĩ rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩkwĩre kĩhiko kĩu gĩa tene nĩkĩo ndoria kahari atĩrĩ kana kwenda ũhiki mũtheru kana kwenda gĩkururanio nĩ agũcokeria ndanjokeirie nĩ akũnjokeria nĩgetha rĩu ndĩkĩmũcanũre ũrĩa gũgĩthiaga tarĩu kwa mũhiano rĩ we kahari ũngĩenda gwĩka kĩhiko gĩtheru kana kĩa mũkururanio kĩa mũkururanio gĩa gĩkururanio na wĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo kweri tũtingĩtĩkĩria gũtingĩtĩkĩrwo kanitha-inĩ no ũngĩrũgamia ũngĩheo 6 months tondũ niĩ ndahonokire mwaka wa 2000 mweri 22 na ũtiho gũtũragĩra ingĩingĩra ũguo kwa mũndũrũme tũtekĩte ũhiki magoka macine kĩremba rĩu rĩ angĩka kĩhiko gĩtheru rĩu angĩka kĩhiko gĩtheru no mũhaka kanitha-inĩ yake no rĩa akoti wa kanitha ĩmwe kana nĩ mũkũrinũ ti doesn't matter provided nĩ akorwo mũhonoku ũrĩa auge niĩ he mwanake ũranyenda na nĩ wa kanitha nake erwo tondũ ndũngĩruta kĩremba tondũ aingĩ mena iheo ciao tani rĩu mwanake ũcio no akĩohire kĩremba akonera kenda mũirĩtu ũcio no igani ekũhiũkĩra mbere rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ rĩu no nginya amenye indo icio ũrĩa icamaga rĩ na hitho rĩ tondũ angĩgĩthiĩ kũrĩa akĩigwe nĩ maĩ Ngũgĩ rĩ nĩũĩ nĩ kwahĩtana nĩ makũgiana nĩ rĩu kũguo Ngũgĩ wana mũno nawe ino nĩ gũtara ratara kahari rĩu kahari no nginya agĩtarwo rĩu ndĩ mwanake niĩ ndirĩ thoni huana kabete kana arĩu airĩtu rĩu rĩ ũgũcoka kũhikanĩria mũkũhikanĩria na irũngũ rĩu rĩ ũrakĩhĩka gĩkwa kĩrĩa ihathanĩke gĩkwa ta ihathanĩke rĩu niĩ twagĩikara rĩ tondũ kahari akiuga rĩu no akĩhonokokirwo akora kwenda kĩu gĩa gĩkururanio akĩhikania rĩ tũcoka tũmũhoere kũmũhoera agacoka kanitha-inĩ yao magĩke ũhiki merũhiohi no tũmũhoere ona ithuĩ twĩ nawe aca niĩ ndirĩ mũhunjia kĩrĩa wa kanitha-inĩ no ndĩmũhunjia gũkũ njĩra-inĩ kana thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha andũ acio maigua kiugo kĩu kĩega rĩ mũndũ akahonoka Saitani ashindwe katika jina la Yesu. Kuka devil. Rĩu he mũndũ mũrwaru. Kahari akuhe ngiri nawe ngiri. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ atĩa Ngũgĩ. Mwakĩhonire. No igwe mũtumia erĩ gĩtakũrĩra thuma atĩ wa mwĩrĩ nĩ ndungata gatĩ nĩ ũka nĩ mũtungate. Nĩ atĩa. Nĩ nyendetie mũno. Nĩ mũtumia ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ arenda oke ndĩmũtungate nĩ mwarimũ aya erĩ no akĩigua rĩu gũgũthiĩ atĩa tũrĩkĩri irũngũ rĩu rĩ mũtiragĩthiĩ we nĩ aramenya ũrĩa areka mũtiragĩkena kĩmwĩrĩ mũrakenania nĩ rĩu ndĩrakĩmũkenia nake agagĩgũkenia nĩ gũgakinya handũ amenye rĩu tondũ ndigona ta rĩu reke ngĩkwĩre Ngũgĩ mũndũ kũnduta gũkũ kwa baba is very difficult unaona ndĩkũ kwa Johnson Ng'ang'a ndangĩhota tondũ nĩ rahere ndĩna gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ njũria ũreka ũguo nĩkĩ wa mũhu ndenda gũthiĩ Mũrang'a ndenda gũthiĩ Sabasaba nĩ ũkũhikio nĩ irũngũ rĩ rĩu tiho hagĩkinyire ndagĩkwĩra akĩwe ndingĩtĩkĩra na hĩndĩ ndĩ mũirĩtu thakame nĩ hiũ mũno kĩrĩa gwakĩrĩ 1977 hĩndĩ tugo ndagĩthire Marago 77 78 akĩrĩgo ndagĩire nda yake mũndũ wako so ũkũhika rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo rĩu twagĩikaraga tũtikĩrĩ ndũgu we agĩũkĩra riũa nĩ rĩarire mũtigĩkomire riũa rĩakĩara rĩagĩthiĩ akĩra nyina ndĩna mũgeni twara cai
ati twara ki kiu nikio kihiko gia gikururani riu tondu riu cai ni ukirehirwo ri na mundu waku ni agithire ugukiumira kuna kwina atumia na riwa ni riarire we ni uramenya mundu ni ahika uguthii utinde kuri uritinda uri ko thaa 4 kana 5 ataririo hwaini kugu atari kiuma ona okanyi na rakimenya riu mundu wakwa ni ahota kuingiria muiritu kuisia ndagiaria itucugu tugakirugwo ni na kamucere kawe wahikanirie atia thima ni ihu wahiranire we ndungimenya kihiko kiu ndo wakwirire riu nginya riu ri aca ndire kenguo ndire ndekire uhikirie kenguo nie ndekire kihikoni nie ri nie ndekire uhiki wa kanitha na gicuhi wa kanitha waigire thi niki gicuhi uyu giki kihiko gia kanitha uyu no wanyona ni ni uyu uyu no ni mutumia aku good ena no urenda ungi ni ndirenda ungi ni ndaigira ha kamera ni ndirenda mundu ni staki kari no igura kugereire ni na ni ndirenda ungi ni ndo akeigwa ni gugikinya hwaini after 2 days ugatuma muthuri kwanyu okay mburi ya ng'ania ni iyeto riu okari gutiage tumo muthuri ti umwe ni teri uguo niguo ahikire riu ndiagikwirora ndakihikite tondu ndwa micii 3 riu ri irungu ni muguikarania nake taikarire meri 7 twaikara meri 7 akiuga roi ndina nda ni ura ndakenorete tondu ndakoretwo ndakiuma tauni ndakire ya nyama coma kuu riu ndikire na rweha kunywa njohi no akigwa uranywa njohi muri na irungu akimenya ni nyuaga njohi ndikikira kugia ngugi anywa ngorana ona mwaka 13 ri iyego ri ndakinywa njohi na maina no amenya ni kiuri ni atiriri riu ri mwaika na irungu no wathio kanywa njohi kai hindi ndiragithie kunywa njohi ngithire mucii ni ate nawe ari fundi wa mahiga riu thutha ucio ri nyina kiambiria guthima nda aguthimaga atia kabakuri kanini tato thani tungi twi gwakwa riu akanjikagira tuirio hau na muru akamuheaga irio nyingi ngihandirwo mahiga na ndikire na gia kuruga mathia nguna kundera saini riu niguo mwanake akinjirira atero na riu anyonaga agaconoka ona kimotho wakwa akimunaga njiwa akari akona ni uriru na ena mutumia ena ciana 8 ndakire muthaka tani taigua kororia wakigwa riu gukiambiria gugiciro mweri 7 wakinya mugutigana irungu ri riu hindi iyo ngikirwo atiri mundu etagira he uhoro ngugi ni ndia kuhe ako ni nguikara kuu ri ninage ngona ndathi kuhoya kwa mutumia murata wakwa umite guku wari wa muhunjia wetagwo ngugi kiria wetagwo Ndegwa Kamiri etagwo Margaret Wanjiru na riu ena kiremba yakimenya kiremba ora kihuana na ako ni mairi ngatahaga manyina na makwa na hindi ndie na gia kuruga ngimenya uyu uhoro no arituha ndwambithĩtie nyũngũ 70 nini njũĩ gwetha ngũgĩ na 2 cio nĩcio ndatigire no ciitĩkĩ ciakwa ndoire ngĩũka ngĩra mami ũrĩa ndona kiuga ndũgacoka kũu ngiumĩria kaira hethirĩte hĩndĩ ĩyo ona hindi ndiragithie hakiri ndereba ya rori ona ndiakirwo ni muiritu ngi twari ndugu na mundu wetagwo Cinderu ndathie ni ngu ndirathie kuna tukamba tugathio Marago ngamba nganywa gacohi ngacoka ngoka na ngungu igaikio rori-inĩ ngarekio haria wakigwa koguo raha ni thumburite muno na njohi okay riu no ima kuria kwa muthuri uria wa mbere riu ndakiuma ri ndoka ri niguo ndacokire Marago riu Marago ari ngiriona githimati gia ki ikia mundurume twakionania na kiria na Moses More wa Lokishoni 7 yendagia Petro mukuranira na Maragwa ni andu ara kwao kanyumba kari karumigirite gaka karaheire uguikara kuma watigana ora waikari hindigana rigana tutonete mundurume ungi ndianinaga kiria miaka 5 itonete mundurume ungi ndakorona riu ko ni kwenda ndirenda kuhikani ungiraigwa muhue nyumba na indo ciake riu ri wacoka kuhikari gwa keri woka Maragwa ni ucio endagia Petro hau hanjoroge wa Kigera riu tutiakionana nake
thutha gũkĩaragia kwaragia rĩu tũtiakĩrehire gĩtanda gũkũ kĩrĩa kĩrahĩire rumu ĩno ndakĩgũrĩte 150 rĩu nĩguo twagĩũkire marigũ nĩ marehetwo nĩ nyina rĩu rĩ wahika nĩ ũkũhika ni rĩu gũtigũgĩtũmwo mũndũ tondũ rĩu nĩ twagĩũkire na nĩ ũramwĩra nĩ ũrahikĩte kũngĩ ngũkĩmũhitha nĩkĩo na rĩu ngĩrĩ na mĩciĩ ndĩ wa mĩciĩ 3 ngũkĩhitha nĩkĩ no kũrĩa ndĩraikarire mũno nĩ kwa mũnyui wa bangi ũyũ wa kerĩ mwahĩtanĩria kĩ ũyũ wa kerĩ gwatuĩkire nĩ ndamũhe mĩthaiga ndamũikia mũhuko nĩguo aciari maugaga karĩ kĩ wamũheaga rĩu tondũ we nĩ ũngũrire ngasi rĩ no kandehere gĩtanda rĩ nĩ mĩthaiga ngũhete bas ũguo rĩu ndaru ikara rĩa thecagwo hau ngũnia na thitobu na nyama ndatinagia kũrĩa kũnoru na kĩbũyũ kĩa maguta rĩu hau niho maturagĩrwo na minji kũreherwo marago nĩ arehere madamu yake na kĩmotho hĩndĩ ĩyo ndaninĩte kĩrĩa mweri naigua nĩ marehe marigũ gũkũ niĩ kũu nginya nĩ ndeteirwo aciari tũgĩcira makiuga atĩ nĩ ndaikirie mwanake mũhuko ngĩũria mũtumia mũkũrũ gũikia mũndũ mũhuko nĩkĩ nĩ kuga atĩa makĩnjĩra atĩ nĩ ndahire mwanake wao mĩthaiga rĩu ũrĩa nyina nĩ atwaraga igwa kĩrĩa na kũu Nairobi gwĩtagwo atĩa kũrĩa itwaragwo igwa iria ciagũragwo na rori ciatwaragwo kũ nĩ ndiũĩ ciatwaragwo Nairobi kwendio na kũu iria ciarugagwo njohi rĩu tondũ kũrĩ atumia hĩndĩ ĩyo no ũranyua njohi wĩ gũkũ kwa kerĩ ĩni ngehitha ũranyuĩra kũ ũranyuĩra kũ ngaita kũhitha ngathi maragwa nganyua ĩni atagũkĩmenya wĩra na rĩu ndekũigua hwainĩ ndegũigua ndũranunga njohi atagũgĩũka arangĩruta 24 hours wanyua njohi ndwa misbehaveaga karakĩmenya gaita kũnyua rĩrĩa araruta wĩra 24 hours ngĩrĩ mũkĩgu ĩni agĩũka rĩ niĩ ndĩ sober rĩu kanyũmba karĩ ka rumu ici rĩu waikarire kũ mĩaka igana o mĩeri 7 kũrĩa ndaikarire mũno rĩu kũrĩa waikarire mĩeri 7 na gũkũ kũngĩ wa kerĩ waikarwo mĩeri 7 ĩkaĩ mĩeri 7 ragũtwarithia atĩa gũkũ kwa mũnyui wa bangi kũu nĩ kũndai haya rĩu nĩ mũgũcoka gũtigana nake rĩ rĩu nyina ndakĩhangire kwa gũthaka na aciari ta rĩu kaharia ngĩhikia mũirĩtu rĩ mũirĩtu ũyũ akorwo nĩ wa taũni rĩ ngĩkũhe ũhoro no kuona ta rĩu ndĩ kũrĩa Mũcũngũca ona mũndũ angĩhikia akorwo nĩ mũmara arahikirie ũkomborete nyũmba no matuĩka na thiĩte nĩ ũndũ wa mathĩ rĩu nĩ makwambĩra kũrehe thĩna yaronire no cia kũhikia ĩni rĩu rĩ we ekire atĩa rĩu nyina ũcio nyina rĩ gũkĩrĩ andũ ogĩ angĩmenya rĩu nĩ agũgũtigithũkania tondũ nĩ ũremete na mũtumia yagĩire mĩthaiga ĩni kwa mũndũ mũgo wekĩrwo cai nake etere no kwĩra rĩu mũirĩtu oha mĩrigo rĩu ũguo rĩu nĩ njũĩ nĩguo ahang'ire tondũ mwanake ũcio nĩ anyendete mũno mũgĩtigana nake kũringana na ũrĩa anjigĩte rĩ rĩu anjĩrire kĩrĩa wohe nguo ciaku ũthiĩ kwanyu nĩguo akwĩrire ndiamũrire nĩkĩ tondũ nĩ twagianĩte na aciari no ngĩona mwariganwo na aciari rĩ thutha he kĩrumi torĩa njugaga mũirĩtu ũrĩa maikaraga na Kĩmotho rĩ gũkũ gwakwa ona ingĩkua rĩu ngĩthiĩ ũguo toka ndangĩagarara kana nĩ ithandũkũ rĩakwa rĩu kũguo kaĩ ũramũtigĩra kĩrumi nĩkĩ we tondũ nĩ anumire na ndakwenda gũka kũrĩma gũkũ nĩona gwĩ kũrĩme ũgithĩ ti kaharĩa ararega ndangĩkĩraga mũrũme moke marĩme mũrũme nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩria mũgũnda ũrenda kũmarĩmithia nĩkĩ na matienda kũrĩma niĩ ndirenda kũmarĩmithia reke maikare na kũu reke tũtige chapter icio cia mũkamũrio wakwa let's go to another next level yes we continue rĩu tũtigane na ũcio wa Kĩmotho reke maikare na kũu tondũ nĩ wa kerĩ konda no ngĩrĩ ũyũ nĩ mwaki ũrere ũyũ angĩrĩ na hadabu amenya nĩ niĩ nyina wa mwana aya tũtigane na icio na amenya ici nĩ indo rĩu rĩ no ima kũu rĩu rĩ mwanake gũkĩnjĩra ngĩohe indo ciakwa twagĩcirĩte thabarĩ igĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩo mwanake nĩ ndamũikirie mũhuko rĩ tondũ no twagĩarangagia ũguo na mũiru wakwa agakĩnjĩraga atĩ nyina nĩ araigua ũru mũno tondũ nĩ ahikĩtie mũmaraya hĩndĩ ĩyo ndakĩendagia we wetagwo mũmaraya nĩkĩ ndakĩendagia kĩrabu mwendia wa kĩrabu akoragwo mũmaraya ngũgi nĩguo kana nĩ kũigĩrwo maigagĩrĩrwo tiga kũigĩrĩrwo gũtirĩ ngero atangĩgwĩka atĩ atangĩka atangĩgwĩka
riu tanjira atiriri Ngugi uhoro serious umakitie tari ungigia ndugu na mumara ucio wa kirabu na ri undu agwikite ati ndugathi kwenyina ngui ri angeigua ta kana wongeigua atia ungirwo ni munabigitani ri ungeigua atia no jigue uru muno riu he mundu rume ukirikiria muthirikari riu mundu moka kiria makoretwo nake na ninjo ari undu amwikite nigetha ndakari ena mutumia wa ciana ithatu ndukimuteithiririe ndikumuteithiriria reke matwarane tondu ni mukabira na nyendete muno anjitaga mamu agora hau ri akangora soda na kerigite kunjira ndigukiaria ndigatipa uria anjirie mundu mukocio ati na ni mwamutipire ati ni ndamugeithie mucunguca etago kiria nyoka haya riu ri mugucoka riu no ima gwakeri riu ni akinjira ri atwa muhuri ndirenda uthie kwanyu ri kuringana na uria twacirite na aciari ri ngiuria riu tondu mugunda witu ni ndiui niguo uyu ri mai mathari ho ri ndake nguo gwo tondu mai matha ni apua woman no mwana akwa ndaikirie mugongo ngiuka na nguo ciako ngikira mami ura gwathi ngigiikaranga ikia mwana ng'ong'o ngithie tukiaria na njagiri iria twakoragwo nacio njagiri ni kira marakire njagiri ni njagiri na gutiri undu atangigwika Ngugi mumaraya au Ngai ona gikunina tita kuvucia nena mundu agithakira Ngugi ngona he's a foolish woman a man or he's a foolish woman ni maria njui kawe hindi wari nyamu icio uragweta kahindi ndendagia kirabu ndari wari ki mumaraya riu nyonaga uguo waigua mwendi wa kirabu ni mumaraya rekania nake no akeigua no maundu maingi muno na agekire riu ri ugucoka kuhika gwa gatatu atia riu ndiakiuma kuu riu ndagioka ngira mathira gwathii tondu marigo ni makirehetwo matatu mundu ni acokagio kiugikuyu tariu kau ndiri ndatuma na kuria na ndiri ndatuma muthuri no kamotho ni athiete akaneana kindu na ningikete atumia tugagitwara marigo matatu matwarago matatu mutahata umwe na miraru iri okay ugucoka uhike gwa gatatu atia riu gwa gatatu ri riu ucio tutikire ndiagicoka marago ndacoka marago ari niguo twagicokire riu ngithie mujini Murang'a hari mutumia riu tuonanagira nake tauni wari karani wa kahua etagwo Edirini riu ucio James Mainari akiuga arenda muiritu urite maica akahuna anyona aranyona akainaina akuraga kairaida tuonanira mujini tondu he mutumia wetagwo nyina Njogu ndagiria kubuca uguo kiria kubuca ni kunyua ni kunyua canga ku mujini to hunting ni riu hunting no akiguru mumara angiona guku kuoma athia haria kuonera mbeca no we nduramenya uria areka we wira-ini wakira ukire wira waku no ndangire ri ningiaikarire kuu tondu ndagitigire ng'ombe gukama cuba 6 na nuthu na marigu 3 ni ndahaminite ahuraga uguo nginya nkahura guku na ihiga ni na kanjita maita 5 ndikira ndurora ati ndirora yangira guku tukiringa kaya haro ria hutetio ari mna na muikara nake mukirwaga ni ndoka itwacira akahe mami kindu na athuri 5 maita 5 atakuhota tondu riu mungithie na nyina Ngui kwao ni akuhitiirie ni urauna kiara umuhote ara ndungimane kindu na ni maguconoka ni tondu athuri akwa riu nio mataguconoka ni tondu we ndukimuhitiirie no akorwo hititie ni kuga ni core no raciekire ogwitio ndia guca riu gwacokire riu ri wacokire hindi o wiku ni uranyua njohi itakigiragio ni Maina asa wamikunda kumikunda twathia tukanyoka ngima nake niona ni ahurite tukarara rujini na kimotho wakwa ekana niki giatuma gunywe njohi wi kihiko-ini mutugo takiri ndawa Ngugi ni mutugo wari naguo muru riu ri tiga mutugo muru tondu riu kuria ndutite riu ku no muhako gakinywa njohi ku irabu-ini ukiendia ri ugugicoka wiki ate tutithii twiwe haria ha kimotho ni tuthii na mbere no akeigua
Riu we ndakiuragia mundu kunywa njohi tondu ni twakĩnjadirianĩte akĩngũrĩra thaa Toikeria akĩnjĩra njohi ndigagĩkũgiria no hunting kaĩ ndangĩgĩtĩkĩra no na niĩ ndoĩ kũiya na gũkanda Ngai no iyaga no gakana gũkĩrĩa mwana nake wekaga atĩa twarĩ acio arũme me Nairobi wakwarĩra mũciĩ no ambĩte kwandĩkwo naku kĩhoya njũmbĩ nyangĩte rĩu niĩ ndathi ngauga mwĩrĩ nĩ mbũndi niĩ ndaumaga ndio ndakinya rũĩ rwĩtagwo Boyori ngakĩruta toro ngakĩinũka reke ngathĩo wathi kũhũrwo ndakĩmenya ũrĩa njĩkĩte kana ndiramaka aca ndiramaka hĩndĩ wĩna mbeca ciaku ndikĩrĩ na mbeca ndigũgĩcotwo nĩkĩ na njohi ndĩnyuĩte ambona thirĩ rĩrĩa ĩheanĩtwo ndeto cia macani gwakoragwo na mbeca te kwaya nĩ kwa macani rĩu wathiaga kũu tũtigũthiĩ kũu maragĩũka kũu kangĩma na kwĩ rũnjini nginya cotemu kũu mũndũ agũgĩthiĩ ithuĩ twanyua hau ndũkuga nĩ atumia mbũri mwanya naguo ngama rĩu nĩ ndamũtĩria wanjĩtigĩrĩte tau twanenania na Maina mwanake aruo ũguo hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩu twoka twacira na thuri maita macio mami atarĩ ho na mami mũkũrũ mami mũnini akĩnjĩra wathiĩ warĩmia ũkahitha mbeca cia gũthaka na aciari matigĩtwo ahithĩte 2,500 ambĩte ngaka kanyũmba harĩa ngĩthimithia rumu 3 my brother akĩaga mbeca ngĩaka karumu kau akĩte na mabati 15 na ĩno nyũmba nĩ ndongere mabati 15 kĩmotho akĩreka kũgũra ndagũrĩte mabati 15 mita 2.5 370 315 wacokire kuma kwa Maina rĩ kũu 1996 nĩguo ndokire gũkũ rĩu twagĩthĩnania mũno rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ akĩnyitire kĩmotho wakwa ahithĩte ibuku gwĩ kĩmotho wakwa arĩ nyitarĩ ndĩarĩ na 2,500 nĩguo twakĩingatirwo ĩni tondũ ndarĩ ona mũbango ũcio tondũ twacirĩte na aciari wona kĩmotho arua rĩ rĩu njoke na mbeca cia gwaka tondũ my brother mwene nyũmba ĩrĩa ndanyonaga rũheni nĩ kũhũra githĩ ndũkuona nĩ athecete na rũhiũ haha rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we tondũ nĩ ũkoretwo na ihiko-inĩ ithatũ ũngĩtara atĩa mũndũ enda kũingĩra kĩhiko-inĩ rĩu rĩ arũme matihuananaga tondũ kwĩ mũndũ tahũraga mũndũ akahũra mũndũ bara ya heho heho nĩ ũgoka ũkamũruma ningĩ wahota kũrega kũmũhe ũteithio githĩ ĩyo ndĩkĩrĩ ya heho kũrĩ ũtaremagĩrĩrwo atece mũndũ kwaga kũmũhe gĩa kũrĩa na kũmũhũra bara ya mwĩrĩ rĩu nĩ wakĩigua rĩu ndakirĩte oro ũguo rĩu nĩgetha mwanake akĩrue tondũ ndahikĩte nake na mĩaka 5.5 kĩmotho wakwa no nĩ ndamenyaga tondũ niĩ ndarĩ wa gatatũ nĩ ahikĩtie atumia erĩ na nĩ ndarĩ wa mĩciĩ ĩrĩ ũcio warĩ wa gatatũ kũu mwanyitanĩte andũ a mĩciĩ ĩtatũ na nginyagia hau ona nĩ ũguo wauga ndaugire kũhika aca kũringana na ũrĩa nyonete rĩu nĩ waigua gũtirĩ handũ njiarĩte mwana no rĩu mwanake akĩrua rĩ nĩ waigua ndahithĩte mbeca kũrĩ we twagĩũka rĩ ngĩkĩhoya ngatoro mũico ndathire kwa mwana wa baba nĩ mũhonoki wa AC o kũu Kari ngĩtũmwo nĩ mami mũkũrũ kũrĩa nĩkuo kwa baba mũkũrũ kũrĩa na mĩbariti ĩrĩ rĩu ndagĩikara kũu rĩu nĩ waigua rĩu ngĩgĩtũmana rĩu gĩtaro witũ ndathiĩ kwĩra ciana ciake ciũke cithingĩre maugire gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũ rĩu nĩ ndagĩthingĩirwo nĩ andũ kanyũmba kau ona ĩno ĩrahire ndathingithĩtie na mbeca ndarĩhaga andũ ciringi kĩrĩa atumia 70 na arũme 80 acia kĩrĩa andũ 50 moke mathinge nyũmba ya rumu ĩmwe ti rumu ĩmwe nĩ ĩno 10 by 10 10 by 10 ĩgathikwo nĩ andũ 150 ndinakwĩra 150 yakwĩra ndamaheaga kĩrĩa o ciringi 80 ciringi 80 na 70 arĩa angĩ 70 nake bundi ndamũheaga 100 kwoguo ũgĩ nĩ ũkũbatarania tondũ rĩu wagĩtinda ũguo rĩ kari ũngĩrega kũmũhe wĩra rĩ akorwo nĩ ũmũheaga wĩra rĩ woya ũngĩ rĩ nĩ arĩkĩona mbeca iria ũmũheaga rĩu ndakĩire bundi witũ nĩ wanjakĩire mũrũ wa baba etagwo Kamau kĩrĩa wa Gakobo ndamũheaga rĩu koguo we ndeto cia kĩhiko hau nĩho ciakinyire mũico rĩu hau nĩho rĩu njũĩ ũhoro wa kũhika hĩndĩ ĩyo wĩna kĩremba
Kiremba ndirakioheire guku mwaka wa 2000 mweri 22. Riu kuma 1996 riu hau we ni watuika riu nduri na muthuri hindi iyo. Ndoka guku. Riu ngikinyitwo ni andu ngatuaga magoko guku ngathi ngendia karina guku gwa gitoka kiu gitagwo cia nyama mutumia akiumite guku gwitu. Ngendia murigo 40 magioka 50 tukimera makinye 60 makiraga. Okiroko riu ngagitwaraga ringi ngendia ta mirigo 3. Riu ndathi ngamera atiri uria ndakwire ni kuhuta ngakimera kiria ndire na gia kuria ngakiro iki uguo nyina akimutho uthi utwe mahuti mirigo 2 kana 3 ngagamba hua ngoka na rubanga. Okay, riu micio yothe hikite 3 ri niki kiagiririe wende kuhika no wende kuhika hindi ingi? Aca ndingenda kuhika kuringana na haria nginyite ri ndingenda tukagiane na mundu na tena riu haria tungigianira ri tondu ni ngoragwo ndi murwaru ngugire na atumia ni maheagitio muno ni kumbura ri riu tariu kiria ndi na mbeca cia ndagitari ciringi 1000 cia ndawa thia ngakoba mwakigua ungitara ona mundu ndakahuthire mbeca nyingi hinyiririe ngugiri ciringi 100 muthenya ri nie ndiaga mutu nuthu ranji na hwaini kigure kabici ringi a 25 kienyu gura maguta nigu gura nyanya kana rona ikaire uri huana atia ngukuria mundu utariaga ni mundu uriaga wega riu ni wakiigua ringi ni ngukigura tutengu 30 ma ni makara matirani na thiku 3 ciringi 50 tariu ndinathire makara tariu ngunyuite turungi kiroko na ona mbeca icio mundu ni akinyaga ciringi ngugi Riti kumune ndiramoni andu mwiciana ukapretend nduri kindu no ni uramenya ni gukagitaraire ciringi yaku ni ungenyita tariu ungekona mbeca ta icio ri tondu atumia ni matengeragio ni group nginya na kukwanyu ri mundu agiatire murwa kiria ri wa ngugiri murwa Njoroge andikitwo gwa Kameme ni ndirenda kuneana mitaro 2 mundu athina muna githe nduguthii no munengere na njoe mitaro 5 ti 5 nako ni irikane 3 riu we ndurariaga nyama no kaharia raria nyama ni akona gatiri kau no gugucokeria kaigua ni very difficult no akaigua nenda wongere ukamwongerera ni riu ri ni ndaigua rugano rwaku iga thaa ici ndungienda kuhika aca na tungikuonera mundu tiga kunyonera mundu ndakwire rutha ici ko ni ndirenda kuhika ingire nyumba ngire gwa muhuri ni atitikire itanda iria wa mugurire na meko kwa mundu rume riu ahikite ni bakwaragiria rume we gukeigwa mundu akwira ni ndirenda ngakuonie muciri ina ni mukiara ngeni no araikiria nguku mbembe ko ndiri ndahika kihiko kiu ngionete na kana no riu thaa ici to uhiki ungigika riu we ni ndikwenda kuhika tukururanie na wa muhu tugithie ku muru wa nyina riu ona noko ni ahikanitie ena Nairobi riu ndwendure wa kuhika riu we wa kuhoera ciana riu nie ri ciana icio ri kone mere kiria nekite ati ni acaritie mbeca ri mugunda tuthitange gikuri nyone mugunda kundu kungiri njakeri nie ni njikarage ku wa muhuri Ngai angeigua tha ona thi university na ni athi university ni marehagira ithe wao mirigo ni ni nyina ona ni cucu wao tondu moka guku tugakoma ngamarugera ngamathinjira nguku no akeigua riu cucu wao. Thank you ni twakena muno tukite ni wakaga gutuhirugano ruwa uria wahikire na maundu maria hotukire thiini wa kihiko riu na waiga ndungienda kuhika hindi ingi na horo wa kihiko ni wakinyirie hau aca tondu hindi yo ni gutengerera ndatengagirira ucio no igwa riu ari munyu wa bangi nendagia njohi na bangi riu ndathi ni twagianire muno ni ndacokete muno guku na tugacira na aciari na ingiagikararagia aciari ri no nginya riu ndoka manjiri guku ndi watho-ini makinjira ndoka tugikara thi ngirwo njake ndakirwo ngiake ri ni mami mukuru ri na mami munini acokire kuringwo ni baithikiri ri riu no igwa riu ndi kwa murwaru wa baba ari muhonoku kwa IC ndangetikire kunyingata tondu ndakaingatwo kanitha ndakarugamio kihonoko na akwire muhonoku kwa IC nake mami mukuru ari o muhonoku riu na kiuri ni ati tondu watiga riu wacoka guka watiga kuhika ri ni ugucoka ni ukwenda mundu hindi ingi thutha ucio
Niĩ ngĩkũrire Ngugi kuma 96 hĩndĩ ĩyo 96 rĩ rĩu ona acio onakwo nĩ tũraria nao rĩ acio nĩ gũkena tũrakena nake nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia ũndũ ndĩ na indo ciakwa Ngugi ngĩrĩ na mũgũnda wakwa they are foolish tondũ mũndũ wĩna indo ciake rĩ kumuruta kwao nĩ hinya mũnene we to nĩ ũkoretwo na nĩ ngwenda tũtarĩrie na atumia nĩ makorwo makĩũria kĩũria gĩkĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga arũme mahikĩte moime nja ya kĩhiko kuma nja ya kĩhiko ũguo njũrage nĩ kuma nja ya kĩhiko atĩrĩrĩ nĩ tarũ nĩ hikĩte nyina Ngũi no ngorwo ndĩ na mũhiki ũndũ ũngĩ ngoro njigĩte ũrakĩenda kũgarũrĩra angĩkorwo ndaragũkenio ũrĩa kwagĩrĩire ũkwaga kũgarũrĩra nĩkĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga athuri moime nja ya kĩhiko nĩ angĩkorwo nĩ agũkaticĩire rĩ ona ndũgũkĩthiĩ kũndũ kũngĩ we rĩ ngũrie rĩ nĩ ũrĩ wandĩti mũthuri wene atĩ kĩ nĩ ũrĩ wandĩti mũthuri wene ũmwe wake ũmwe wake Ngugi hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ũka gũkwĩra atĩa atĩ akũnjĩra atĩ tũtigũgĩteretanga o kwarangia oro ũguo nĩ ona anake makĩũra marangagia na atumia akũrũ na ngĩona nĩ ũrarũga na kĩongo rĩ agũkĩmenya ũrĩa agwĩka nĩ akeritia na agetua mũthuri ũrĩa athuri maragia rĩu kĩũria atĩrĩrĩ ndenda ũtũteithie atĩrĩ athuri aya maimaga nja ya kĩhiko mokaga kũrĩ atumia na gũkũ nja nĩkĩ tondũ rĩrĩ ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ we ndũrathiĩ na nja nĩ ũrĩa nyina Ngũi agũkenetie korwo nĩ agũkenagia rĩ no ũgĩthiĩ na nja basi rĩu no mũhaka rĩu wĩcirie ũhoro ũrĩa ũngĩhota ona akorwo nĩ mũgũnda ũgũrĩ ũngĩ kana ũgũre mũtumia ũngĩ ũgĩe na atumia erĩ nĩ atige gũkũgia ya andũ arĩa mũthuri ũyũ nĩ ahetwo kila kitu nĩ mũtumia wake gũtirĩ ũndũ atekĩirwo na gũtirĩ maũndũ no ũraima nja ya kĩhiko kĩrĩa ona irio ikĩhũnagwo Ngugi mũndũ akenda kũgarũra mũcere akora arĩte ngima hwaĩ na githĩ ndiakobire gatheri hau ndĩraigua mũcere we gũkinya mĩaka 13 Ngugi no mũhaka we ũhũne nyina Ngũi nake akũhũne no we ndũramenya rĩu nawe wakira ũguo wona agĩkũgia rĩ onake rĩrĩa arĩhenio rĩ ahenio na mbeca kaĩ atumia ona moimaga nja ya ihiko ti hiko nĩguo ũcio gwĩtagwo gũtharia kaĩ atumia matharagia ndagũtharia nĩkĩ ũreciria nĩ igana kĩrĩa njikaraga hau ũguo kĩrĩa hau ha mwene mburoti ngarũthĩria magoka makanyua njohi na nĩ atumia mahigĩte nĩkĩ marathiĩ gũcaria nĩkĩ marathiĩ gũcaria matikĩrĩ na arũme arĩa maroka nao mũcuri te mzuri magakene kaĩ atarakena kĩhiko-inĩ ĩngĩakorwo nĩ wa mũkorobire rĩ amenya ũngĩkoroba mũndũ Ngugi ngoro ĩiname ũguo atasikia mzuri rĩu rĩ we nĩkĩ gĩatũmaga ndĩti mũthuri wene we itanakĩmũgĩra kwa mũrũme kwa mũkarĩ na nĩokire rĩ na thĩna ona nĩ ndĩrenda kĩmũtho wakwa akĩhũne rĩ kana nĩ ndĩrenda gaciringi nĩkĩ we nawe hau okaka ng'otore na we ndiwe mũgĩrire ndinamũgĩra iyo na mũkangĩndehere ngũmũtwara akinye enda haha tũtindĩkane we nĩ ũrĩ waharwo nĩ mũtumia nĩ ũmbĩte mũthuri wake akũhara nĩ itakĩrĩ na bata na arũme a itũra andũ makĩrĩ ngua kũnene we ndũrĩ waharwo nĩ mũndũ gũkũ itũra no tondũ ndoririe kĩrĩa mũndũ ũngĩmũria atĩrĩ mũcũngũca ndakũrie mũcũngũca rĩ githĩ gũtirĩ na arũme na haha he kĩrabu kĩa mũtumia na gũkũ kĩrĩa kwa mũbĩa na hau nĩ hurũkangaga ũguo njetĩre mũndũ wandunyire mbeca ciakwa cia makara ndoo ndahurũkanga hau rĩ agokerĩithĩtie akahĩtũka nĩ wakĩigua rĩu githĩ matiũkaga makanjĩra ũrauga atĩa na ngĩrĩ mũtani ngamũra wetehera tatiga wana ndikwenda wana ũcio wĩnaguo nĩ wakĩigua rĩu koguo kĩrĩa ũngĩakanjĩta Ngui aragwĩta Ngui rĩkĩ tondũ nĩ ndĩrarũga na kĩongo akona ndangĩtatĩka nawe ũkĩrĩ mũtumia mũhonoku akũnjĩta nũgũ ĩno Ngui ĩno niĩ na niĩ rĩ ndingĩtindana nake ndina ũhoro nake niĩ wona ndamerorera ngona ũrĩa mekaga rĩ mũcũngũca gũtirĩ mũtumia mũndũ kũhuana kwanyu kabete kwanyu nĩguo gũcambagio gũtirĩ mũtumia mũndũ kabete atĩ kwanyu kaĩ rĩu itĩo cia hiko ciathire kũ
we ta kwanyu ngĩkwĩra ũrĩa gũkoragwo gwĩgĩcambio kwĩragwo atĩ wĩraga nyina ngũi ũthiĩ we nĩwe ũrethaga mbeca cia kĩrĩa cia kũrĩo na nĩ ngethaga cia thukuru ndĩna mĩaka ĩyo na kĩndũ kwa Johnson Ng'ang'a na gũtirĩ kwaingĩra mũndũ no akĩigua nĩ mũndũ njagaga ũngĩerĩgĩte kũnjĩra kũrĩa ũgakome gũkomborere nyũmba na andũ a Kameme akĩigua kaĩ marumanaga irumi njũru atĩa akĩrĩ mũrĩu we nĩ ũnyuaga njohi we niĩ hau ngũgĩ njohi ndatigĩrire arĩa manyuaga no aigua na tikĩremba maũndũ makwa ingĩthũkĩtie maingĩ mũno ĩyo meko ndĩngĩrĩo nyũmba kone nyuaga njohi ona kanini na hitho ona mũrĩngĩti ũrandehire ũndũ ndirĩ ndehumbĩra ndũngĩrĩ nyũmba nginya thitobu ĩrĩa ngorete wacokire kuohwo kĩremba-rĩ mwaka wa 2000 mweri 22 nĩguo ndoheirwo ndutumi nĩ gwĩtwo wetirwo nĩ mwathani ti gwĩtwo nĩ mwathani niĩ ndamũrirwo ndĩ nda ya mami nĩguo nderirwo nĩ mũndũ rĩu kĩrĩa ndambĩrĩria rĩu kĩrĩa gũkĩendwo ngĩrutaga wĩra wa ũtungata every morning ndatumagwo Gatũndũ ngahoithia ta mĩciĩ 4 gĩtarũ ta mĩciĩ 7 nĩ ũragũtũma Ngai nĩ akwaragĩria we ona ta rĩu ngĩrirwo kĩroko njũke hau Mwangora akwĩra nĩ ngũka Ngai akĩrĩgwo mũtũmĩte inyuĩ ũragwo mũtũmĩtwo nũ gatarĩ Ngai ũmũtũmĩte nĩ akwĩraga niĩ ndĩ mũndũ mwega tiga mũndũ mwega rĩu macio timo aca njĩra rĩu ngĩrĩ handũ he ũhoro rĩu nani ndĩmenye reke ngĩkwĩre ngũgĩ mũndũ ahonokai wo ũngĩthi gwa kũrinũ-rĩ ũngĩrũgamia kĩhonoko ndagĩka 8 niĩ ũngĩrwo mũraika namba 9 no akĩigua nake wa mũhwero mũraika namba 7 namba 7 nĩ ũtharia kana namba 2 no akĩigua ningĩrwo namba 9 nĩkĩ nĩ ũkoria mũkũri nĩ ũkoria eci njĩra namba 9 nĩkĩ ũkoria eci tondũ nĩ mũkũri na nĩ mũnabii namba 9 nĩ mũkora nditibũkora we nĩ ũkerwo nĩ eci aca njĩra niĩ ndĩrathi kwĩra eci nĩwe ũgakũria ũmwe wa mũhwera njĩrire atĩrĩrĩ ingĩnyitwo gwa kũrinũ niĩ ndĩ Mũisiraeli Mason nĩ ndaumire gwatũmwo tondũ ndahonokire kanitha kĩrĩa prophet ke njũrie eci ndiramũria oro rĩu ndĩmũrie namba cigana mũraika namba 9 mũraika namba 9 ke ndĩmũria oro rĩu niĩ eci wĩ mwega twĩna wa mũhu-ĩ anjĩra ngũrie mũraika namba 9 nĩkĩ ekaga mũraika namba 9 wĩrake nĩ wa kũrũgamĩrĩra kĩgongona na kĩrĩa na kũrĩhĩria nikayeketwo ũru aretie mũraika wa namba 9 wake hau nĩ wagwa eci mũraika namba 9-rĩ nĩ arĩa mathiaga kwago aya mũraika athiaga kwa mũndũ mũgo hihi ũngĩgwaro gwa kũrinũ ndĩ Mũisiraeli Mason ũngĩgwaro mũraika namba 9 we nĩ ũthiaga kwa mũndũ mũgokero wambe ũrũgame kĩrĩa kĩhonoko ũthiĩ na mbere na gũthiĩ kwago ũngĩgwaro mũraika namba 2 kana namba 7 nĩ ũtharia rĩu kũratuĩka atĩ rĩu we atĩ we wa mũhu angĩrũgamio nĩ mũraika namba 7 rĩu tigũkiuga ndiakiuga nĩ atharagia-ĩ rĩu niĩ kaĩ thiaga kwago ti ũguo ndĩrakũra korwo nĩ ũthiĩ kĩrĩa kwa Israeli Mason nĩ anabii atheri ũngĩrwo mũraika namba 9 ũcio nĩwe wa kwago mũraika namba 2 niĩ ndararaga na mwanake nĩ watũma nyume nja ya ũhoro ngerwo atĩ we nyina Kĩmotho wĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ ũroneka mũraika namba 2 kana namba 7 ngamera gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ngerwo mũraire na ng'ania na nĩ ũhoro wa ma nĩ wakĩigua kĩrĩa ndinagĩũka gwĩkwanĩka haha ngũgĩ nĩ wakĩigua mwara na mwanake ĩni na nĩ ũhoro wa ma rĩu koguo mũraika ũcio gĩthiĩ akĩra eci akorwo ndamũĩ namba 9 ũngĩigua wetona wanyitwo na mũraika namba 9 nĩ ũthiaga kwa mũndũ mũgo niĩ nĩ thiaga kwa mũndũ mũgo atumia akũrũ rĩ niĩ ndinakwĩra nĩ ũthiaga kwa mũndũ aca ũrakĩnjĩra ũhoro wa mũraika namba 9 nĩkĩ ndakwĩra mũraika namba 9 gĩa kũrinũ hau nĩ ngwendete ũthererie ũngĩnyitwo kwa kũrinũ na mũraika namba 9 nĩ ũthiĩte kwago atumia acio akũrũ tondũ ndetharia angĩnyitwo nĩ akũrũgamio kĩrĩa kanitha tondũ wona ũndũ wa kũgia
kana wa kuhingisa ndwagirwo guthi kwa mundu mogo itana na iguru ati itana na ki na iguru riu ni uguo makinjiraga niguo ndakemenyere nyonagio maundu uguo ndirakona riu we ni uranyona maundu makwa kai hindi yo ndakwirire ciringi 20 ati ni wikitio kiongori ni wariagwo ni mutwiri na akira ngimura ni githitu athukitio na gitiri wa maguru ni andu agitarori mutangiathire guthondekwo kwa mundu mogo mungiriho we wi mundu mogo we ni ndire mundu mogo nie na watuthodekire atia ti kumuthondeka ni gutuhoera riu nie ri ni kuona nyonagio ciigithe ti munabi ati akorwo mutigire niki ko mutigire Murang'a wenda goke guku ndenda guka gukuona niki ndenda ucererwo ti uguo githe ndanjire ni aguka hariu ndigukimurehe mucungu sana guku gutakire mucii guku aca ni ngumira kaharia murehe ndi guku ri guku akire kanyamu angikiria aca no akigwa horo ucio riu ndakura ruku gwa kurinu ungimarehere orimu riu ni ugwitwo igoti ria ni ugwitwo ni athuri igoti ria Cemba wacoka kurwara ri ndacoka kurwara ri no hindi itaninite mwaka waima kwa muthuri ti kwa muthuri ndikiri oro guku ndahonoka itake ninite mwaka ngihenio ni muthuri ucio wahenirie na kiuri ni atiriri urahenio wi muhonoku ithe ndiakuria haha tihonokaga no ndakuria atiriri we tondu we wi muhonoku na watuika mukuri na ni wetwo ri wacoka kugwa magerio-ini atia tiga magerio-ini mutuaniri cira ni Ngai ni njetagirira tukana cira na Ngai angikorwo niwe wombire mwiri ucio ri ombaga mwiri ucio niki ngugi nuramenya nie ndi Singumatha ngugi hau niho tuhingicanagira nawe Singumatha ndabati gukena ni abati gukena kari mathina mariku Singumatha ageragira akire na murume wake wa kumukenia Singumatha igukenio nu ni mundu ta ngugi ni atia nguhuthire we twina kana kari mundu wina gwake tiga wina gwake ti doesn't matter provided ni muiguithanie masikisano ni na menya na kiri maugaga uu ngugi tiga we na mutumia nditaka hariaya kigwa giakura gicokagio muri wa gitina na nimendaga atumia aria tene hau gatagati-ini ti mutumi mukuru ndena thiete na gatirima mamenya atumia acio aria macamaga no igwa ngugi kari andu aganu atia ti kwagana riu ti uria meciria maranera wahonoka wacoka riu we wina kiremba ri wacoka kugwatirio murimu niki na wi muhonoku nie nani uguo ndokire gwa Kameme ri andu mararigwo ndokire gwa Kameme atere uguo niguo tonanie na muthe akingora tugithandura mbembe handu no riu kiria tata we ahikite gwitu ni mami mukuru na njiaritwo akinyonaga thina ni muru muno ngugi ati thina niki thina ni muru mutumia angikorwo na thina umuonie mbeca uguo umune matano amiagurire tene akiri na thina athi agure mitu ino na thukuma na maguta riu urenda gukiuga ati ni uramenya ura kuhiwite ngugi thi ndwanjira ati andu ni mararira ati ni urariraga ati andu ni ura maguta riu kiuri ni ati wacoka kwigwite ringini giki ni thina ni to ndakire muhutu na ndiakite tutangiari na muthuri ucio ni muthuri ucio na ndiendo mugwete ritwa ri agwikirie ki niki giatumire ugwe wi muhonoku tondu anjuririe atiri ngimura ngure cai itheru ni mehia akinjira we ingikugura cai ri no igekire mbathi ngimura twina woriri akimenya ni ahe raini ati ni ahe ki ni ahe raini riu ri turathinania nake ngagura soda ngikineo ciringi 25 nginywa ha muhunjia kiria cai na idali ithano ici ngigura kamucere kote ici ngigura tuguta twakora riu ngithi ndiakinoka ngiruge turi na kimutho wakwa na niki koguo thina ati ki wetahirithia mukagu na mbeca kana na miene we ura kuga ati koguo tutigacoke gutwira single mothers riu ri tondu ni gucikicana macikicanire ri handu hari pingire riu ri tuhuthire kahari ni athina ni mwiri wake na ndarenda kunyita mundu kiahinya na mutumia uria ena thina wake ni amuthimite uguo akamutega akona no ororo ri kahari wina thina wina uru uriku ukimuhenirie na mbeca tondu ni mbeca ciaku iraruta wira we na thina ni arenda mutukana ngurubu icio imatengeragia Wesi mathumburite atende makombirie mbeca. Riu kiuri ni atiriri, riu wacokire kugwa giterengeine, we ndwetigagira wi muhonoku. Kuhonoka ni ngoro ya mundu na ndakwira macio tugacira na Ngai.
ati tugacira naki na Ngai tini ngagucirithia ti yo kanjirithia ndigugucinura tugacira na Ngai wekaga uguo niki wa muhu wi muhonoku wina kireba nawe ukera Ngai atia abo tige riu nuona kireba riu nikirahoirwo ndute wira niki kirakugia ngugi muna wigi kihonoko giaku ni na ndikona thina na kihonoko giaku kihonoko giakwa ri esi wakwa nyure ni utindikanaga nake uguo riu kiri ati ni gucoka gwe moko-ini moru maki ni gucoka weko riu ngamenya uhoro ucio riri ngugi wona ndakua ri hindi yo niguo ngamenya kana ni ndehagia no ndiguku thi ndingimenya kana ni ndirehia tondu mutuaniri cira ni Ngai no wagwire moko-ini ma muthuri ucio uriku ucio wakwendaga tiko gwa moko-ini akire na ngari nena indo ciake ri mehia maruturiko macio ni maruturiko tondu ni ndiramenya ni kuhia ndirehia na ndina kireba ni kuhitha ndirehitha we mutumia ngehitha ri ndimakwanyu mutikiuranagia riu kiuri ni atiriri muthuri uyu ri no murekenia nake wina kireba ndikurara ku gwake nikiona ndakinyititwo ni muthuri wa kanitha wa Gatheru ni wacokire ukihera mehia mau kaita maheraga kiroko every morning niki ngugi makwaria ni magwika maraugaga mehia maraigua ngiuga mehia makwaria na magwika tondu ni no ndore mundu uguo njari uria ngwenda ni wakiigua acio no muhaka ukahera every morning ni wakiigua ngugi nona ndikiendetie mahuti riu ri ni njui ndeto icio ndwenda tugiciarie riu na ni kurikia turarikiriria riu horo ucio ni mugucoka mutigane na muthuri ucio ri twatiganie nake twatigithanio nake ni gikuo we agikua tondu ndari mai ni mekiritwo hindi mwe ndendete kuragirwo ku ithe no rari kando mai magacamurwo na thitohu ati njino thako uyu nyumbaga rume naguo no wagucinaga aria akomboria nyumba uguo tukomborete ku kwa Johnson Ng'ang'a magigubangira makirakarite tondu riu ni ndagithi ndirakingira kwa muthenya na ni gitonga gia itura tigatonga ni gitonga gia itura ni riu ni maturaga tondu he muhiki wari ku gwatigirwo uguo na ri ni ngire igwetai ku kwa nyumba yao mogane ndatigirwo mbeca ngaiga thengi ona kenda ndimwenderie mugunda ngirega ndakehirwo mugunda twinake riu wamenyire ati ni marenda gugucina twakihingiirwo ndakihingiirwo rumu kou githitwe ta kou ngorofa gukiria ya ngorofa imwe muthea makirega na safi ya gate riu muthuri waku ni muge muno kou gutihingagwo na kuburi ni no matia gucinire wahotire ati akireni hati ndahotire ati ndakihingiirwo rumu kuria ndehithite tondu muthea ni aragitigera ndakamenyo ni mutumia wake wetagwo wa Muriithi ikuda na wendo amakaga ugikana na muthuri wene ndirakimaka make ki nie ni ndie kiria ndiraria ndie kura mumara kiria ndari rweha na ndari guoya nie ndi na kiria bono ndirenda kumenya ni ndie kiria ndiraria ningikoma matano me haha ngugi nywe soda kuma furite soda mugwanja na ndikunywa njohi we ngeikirie tunyumba twa gitonga kiu riu urauga atia Jesu ona ndagiti ndio kiondoko kama giikare ndio kiondoko gia kugia muno kama giikare gite twigore ndanyite turaga tunyo kiremba nimera moyo wira uria ndutaga ke njoke gwa Kalidei ri gwika atia kwara batare ya hondo na ke Ngai akimonia gaka ni gakwa ati gaka niki riu mutwarite na Ngai wega ki riu no tungataga mwathani riu ni nditungataga mwathani ni andu ndungataga no ukorwo gutumite ni ngoragwo ndumitwo ni Ngai riu ni ngwenda njuke nyone thara uria twarithie na mutumia last week ni ambiririe gutua na ngione mirio riu guku mundu angiuka ri ngiuka no riu ndiri na uru mwiriri no ndu rurio na thi gikagia kuria rugongo kuria na tuthoroko ndake na twahurite no akigwa no na bebe ni ciakiregire kumera riu koguo guku ng'aragu no gutikire na ng'aragu tondu mahutigire ndwakena mari orokuo riu ri ithu tukwenda gukwendithiria thiguku njega ya Christmas riu ri kiria mwaka mweru iru ndi ndathimisia mwathani sikuria mwarimu ri tondu nenjire ne uka kugura kidenge ri what is going on ndakuguria kitenge akenjiria gukathi guku ndewe kugurira niguo anjirire ya muhurira thimu ndoyaga kari ni rathia America na agithia America ri riu nona ri tuguthie rutha hanini tuiga tukete kwendithiria thiguku ya Christmas na mwaka mweru ni ndathimisia mwathani
kana ogire ndikaruma kanyamu gako yo kunengere we ona tu ubati kumuhe ngugiwe mundu muru muno ndenda akaharia he kanyamu asa uyu akiredi ndikimuteithagia radi ona muteithia ri ona ni ndi akurira ndira tufanye mpango ora tukumwethera mundu kia ona ni na ndi muhari wa ruwa ri aria mandeithagia ri ningi agitoeria tatu riu ngugurira soda tufange mpango tumwethire mundu kia riu ona ni ndona ni ndihurira miri thimu ndimurie kana mutumia arahuragira thimu kana ni onete mahuti kana ukimuria kahari yakumuria thio muria atiriri kana mutumia ucio ni arenda mahuti makiri guku na thara na ni kuheo ndekwenderio ni mundu ki amugudo ari kuheo heto ngugi na riu ri ndenda turikiririe riu wina kaundu kwenda gutwira andu ni marakwena andu marakwena TV ni matirigite kunjira na maranyona tigo ucio wakiri ari wakabenguria ri wahurire thimu anjirire etagwo muhutani ri no twaririe nake tugiteretanga nake njira ni akenaga ati athi hau ikumbi-ini ati ahinguragira TV anyona agakena ati ni uri anjaragia itanjira atiri ngugi kiria gitumaga uhande ri na gukinyira uhoro wa kiria wa kihonoko ri ukinyagira uhoro wa kihonoko kiria gitumaga nginyira uhoro wa kihonoko ri wa mbere wewe mutumo wa Ngai namba 2 wewe muhonoku na andu ni marona ruri ruru rwa uhonokio na abotige na Ngai akinyamura ri riu tugucire riu cirohe tucire riu ri Ngai akinyamura ri na ni amenyaga anyamurie ndi guku gwa kimotho ri kwa baba ri na riu ndi na gikimanjikaga uguo ri urenda kuga ndi uragithie uragithie atia kuri arume ubati gwika atia ni managere kire makoni kire magarume ni kigario ni horo waku ngugi o ni meragagira mundu akora no ru mauga ndire ndirakora ati ndi.com niguo maugaga ati ndi cucu manyanga ona no makugiaga ucio kunjita ngui kiri ndanjirite ati kiria ni ako ari bataraga mweri ritari munane mwanake no ndacokire kumenya ni wana kugwa tata ngimwira ngetha kena ni ndi murwaru niguo ndamure no akigwa ni tugianaga muno nao riu uriga Ngai anengero kiria gigiake na mwiri nengero kiria gikiaguo ti uguo Ngai ri akiumba mwiri ucio nie ni wendire na muthuri niguo na akinyamure nie ti ahonokire ta mutugo ati kuhonoka ngugi no igwa nie ni kuboco ndabocirwo honoke na njohe kiremba korwo wahikire nyina ngui na hinya guku no araina rwimbo ni akutindo hoetere mbathi cia konya kamenya karia kari o murangatigana nako kabara karia kanjoire ti kabara karia kanjoire eje tumia mogane bara ono giko muge reke bare itua ni njugi ni weri kihonoko ndugukirugamirira kihonoko ndukurugama nakio uthingu kurugama na kiate wikara wi muthingu guthingere ni kuga ate ngugitani ukori mucunguza kana nyumba iyo kana ingiraga mundurume guthingere kuga ate wikara utai na mehia ate kugura ngoja mujutare mujitere muri agake ngugiro akeigwa ukwenda kwira kahari ate turikiririe ate ndimwire ate eno ndukumutaraga turikie kahari ni akoneka nyamu ndangitoro uguo ndangithie uguo America tanete kiria ngiri ya kugura thi guku ande amwiraga athio ni muthungu na kugua muhikie tutikwenda muthungu aguka kumugia ta kurima tukwenda mwiritu guthi kurima kana gutua macani nigo ndakwira gutuma ciari akahari maugembu we kimotho wakwa ahikite mucari uyu thikite guku na ndaiguaga ruo ruingi muno ndiariaga igakinya mwiri oria itari igakinya mwiri tondu ndiuragia mwico wa gukombora nyumba riu ni kwega ndirahota guthambia nyumba ko ni rira ndari guku gwa kimotho wa maingi ingithire rui ngire na guku ngitwira tuburi twakwa riu mwico wa gukombora nyumba ni kingugi na andu agitaro ni makindeheire thina matikwenda njikare guku ni ngoragwo na meciria moru muno na ndaria kindu ndigwa ndi mukeni uyu mugunda akiri waku ona korwo ni wakwa guku ndingetira gikuo no kia Ngai ndingiurira tondu na ingihitha rungu ati ngihitha ki rungu rworiri riu ni mukureka ndweterere ngue ngaruge ni ugutua riu ri twagacokia ngatho cia mwanya muno we mwirori wakwa ni tukwenda gukura ni wega
we witikagira guthi na mbere gukorwo gitu support no githi na mbere gukorwo giturumirira ndi tukenaga muno hingo ciothe umuthi tukite kucerera wa muhu na twinake haha uguo na ni wathikire rugano rwake rwa uria akoretwo thiini hiko ngorani na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ndira makoretwo makimu support na kurugama hamwe nake rutu hindi ya Christmas na Christmas ni turakihariria na ungienda kugurira wa muhu gathiguku mugurire gathiguku ungienda kurugama nake na thiguku namba yake ya thimu ni 0700 47 42 29 oringi namba yake ya thimu ni 0700 47 42 29 muikirie kanya mugathiguku mu support nigetha nake ari thiguku njega na maundu make mothe ni meguthi na mbe ukorwo makiagira tugacokia ngatho cia mwanya muno tutike kwenderia Christmas njega na mwaka mwerũ na ndathimi cia mwathani ngithe ndikwirie nyumba ndirihite thia kiana namba yaku nduguikirio no wake mahe horo wamera nyumba ndirihite ndamera riu tutikihoe aya matatu kuri mwathani Jesu matatu kuri mwathani Jesu i baba iture matune baba iture matune o ringi ni thengiu no ndu wa guturuta o mwito baba sudria ni urutire nguge baba muranga baba mena kahari baba na ni ndutire mucongo baba ni thengiu no ndu wa guturuta tukuci wa nduma umana mogwati maingi muno Jehova kuma nae kinae baba mangigeria o mundu ngero ekuria akomborete nyumba baba na ni cokire gutwarahura rucini rwaga Jehova nikio ndiracoka gucokeria ngatho mahinda ma rucini Jehova icoka gucokeria kahari na ngugi ngatho baba amuthingo matune ngicoka kurathimithia ngugi moko macio make baba acokaga muhuko baba akaiguira cucu wa muhu da baba nundu ndarenda hute baba ona aria mari Amerika kana mari Ruraya baba ona aria mahete kana ni 5,000 baba kana ni 3,000 baba kana mari Kiambu baba ona ni ndamacokeria ngatho baba itari githimi baba marukire irathimo ciumanite na kuru baba ndukanareke makana gia kura kana gia kunywa baba amuthingo matune mehererie mathina miciao Jehova aria mandeithĩtie baba nigetha mone cia kuria na cia gutiga baba mahe mutumwa kutije wa mo Jehova macio mothe ndia gwikira Jehova wisira ni kumamuka baba ndehute kutete na gwitu na ngugi baba ndahingithia gukania gwitu na ngugi baba reke hinde ria ngugi anyona baba ni ndakanyona baba we akona geriri waku Jehova tugicoka kuma mucio wa mutumwa kutije wa mo Jehova cuthiriria amuthingo matune ndire kindu ingihe ngugi na kahari baba amuthingo matune cuthiriria kiria guku ni wira mokite baba ni ndi muciari baba ni tondu ndina mwanake warika riao baba magicoka kuma gikaro giki baba maharukire gia kuria na gia kunywa baba ona cia hoine na cia raji ona cia raji na cia hoine ni iguru riaku baba o maharukire baba amuthingo matune kungikorwo kahari na ngugi mundu ari na mathina ena mo baba amuthingo matune mehereria mathina baba ngugi angikorwo ari honge ahurite na njira mahitia ndukamuruithe na marakara kana na mbara baba mehia maria oi na toi baba makwenda na gwika macio mangetuma akana hea ni mwaka wa tene na tene mudacoka kurehe mutharabaini ni ndauga ni sore baba ugicoka kurekera ngugi ugucina ngumuni ciaku gicoka kuririkana sisters cia ngugi na brothers ciake baba iria cikia bu baba hianyo baba na mami wao na baba ni ndamambariria moko-ini maku ndamaiga guoko-ini gwaku kwauro gicoka kwambariria muci wa ngugi baba na mami wao baba misio yao ndamiga guoko-ini gwaku kwauro ndacoka kuhithia ngomo cio muthu thiini wa misi yao Jehova na ndacoka kuhithia ngomo cio muthu thiini wa misi yao Jehova kone cia pepo cia ngoma ndaskirimu ya nduma kana kaburi ni Jehova matuni baba itimu kukia bu baba harukia thuri 25 marigicire misi yao Jehova harukia raika 24 marigicire misi yao Jehova harukia nyamu inya iremo irigicire misi yao Jehova gicoka kwambariria nyina ngui na twana twake baba moko-ini maku ndamaiga guoko-ini gwaku kwauro ndukanareke muci ucio wa ngugi ukanorotwo ni mundu baba kana orote nyina ngui baba ihinda ria ngugi emuranga baba macio mothe ndagwikira Jehova gwicira ni kumamukira baba harukia malaika Mikaeli na njira ciake tatu mwakathanira ke Jehova kifungote baba no wasaiwote baba soma te baba katakata baba wasaiwote baba soma te baba katakata baba cio mothe ndagwikira Jehova gwicira ni kumamukira baba hara magira kihingo ni baba ni ndahanda malaika Mikaeli na njira ciake tatu mwakathanira
ke Jehova ngehingire ugocina ngumu ni ciaku ndatuma kenda kuri Mwathani Jesu wana mutumia muhirega wa Sera matuma aku matrenjika maitho maku matrenjere amuthingwa matuni macio mothe ndagwikira Jehova ngwicira ni kumamukira Baba tugicoka kuma mugunda uyu Baba ututongoria gwatira ngari ingikomana naguo Baba kana nani ingikomana naguo Baba amuthingwa matuni ni undu wa kira ndina kio uhete Baba kana ngaheo ni andu Baba acio magĩnjĩtia pini Baba kana thimũ yakwa Baba ndĩamahenja magũrũ ma Baba ngamahenja moko ma Baba cioke au ngagĩkĩra andũ ma Jehova matikanyone Baba makoni waku Baba ona marĩa itakwendete nĩ moĩ Baba ndagwĩte mũraika Jifiraeli Kiambu na Kĩrure mũraika Jifiraeli ndatigania nĩcio moko-inĩ maku na nĩ ndetigania moko-inĩ maku na nda Jesu Kristo Mwathani twĩ ngũgĩrĩra ũthakaga nani no menya ndĩ mũhoi Ngai rĩu no gũcoka kũhoithia wewe mũhoi Ngai uria aki kanyama kariku kendete ka ngurwe ni ngurwe ndiria turia kania ni kanitha niki kanitha ya ukania irio nduraria no hena maundu mangi ureka kanitha na ni kaniti na ndurarora ni atia ngugi akire guo ona makihiukagira uraugo mundu akorwo ni araia nayo wage uracira ndaiyete atia na uitano hakireba kiuri ni atiriri ona nguri atiriri andu akathona ni maiyaga acio Nakuhe uhoro wao we. Ukithie na mararũga ũguo rĩ. Twende Sayuni twende. Mareka ũguo twende Sayuni twende. Hĩndĩ ĩrĩa bareka. Kũina makaunanĩra ritho. We ndũrĩ wekora gĩtereingĩrĩra mũndũ ta ũcio. Tiga ngũnga bau. Aca hĩ ũhoro tũkĩrĩ haha tũkĩrĩ nawe gwathiĩte atĩa? No nginya mamenye ũcio ndarĩ na mũthuri. Ngurie kiuria atungati matikagira advantage atumia arĩa matarĩ athuri makwa kumandama ningi mwĩrĩ ũtakĩhonokaga ngugi angĩmwĩrirĩria amwĩre ũguo arege mũcirika utaenda hiyo kanisa egwĩka atĩa atĩa gwĩka atĩa amenya kũrĩa arendia kanitha acenjirie ĩni ngũri kiuria na ndenda ũhe ũhoro wa ma ndũkahenie we nĩ ũrĩ wekora handũ mwĩna mũtungatĩri atĩ kĩ nĩ ũrĩ wekora handũ nĩ ndĩ kwa mũthuri na ndĩ mũhonoku gwathire atĩa athe nĩ ngũmwandama mũtungatĩri ndũkeria aũkenetie biũ ndirenda amenye kana mũkurino kana nĩ eka ũndũ ndĩndaigua Ngũi aranjĩrire atĩ we mũtitiganĩte namũra nĩ ũgwĩtĩkia cio ahandaga mũndũ kũmũhanda ndũrambũria niĩ ndirĩ kahora ndũkinyithagia mũndũ rĩu rĩ we arĩ mũkũrinũ nĩ mũhunjia ka ndĩramuohera hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mbuĩ we ndwarĩ na mbuĩ hĩndĩ warĩ kagel ndiarĩ kagero ngĩthiĩ kuu agĩthomeire kĩrĩa natharĩ nginya stand 5 yego ngũmũria atĩrĩrĩ wĩrĩgĩte mũndũ mũirĩtu wa icera rĩmwe rĩa kanjĩra kĩroro ũguo rĩu ndakenyana nake agaita mata arĩ mũtungatĩri we nĩ wamũcogotha rĩu githĩ ndiramwenda mamenye ũmenye ona niĩ akĩrĩguo thĩnagio na rĩu tondũ nĩ njĩra iria ngereire matangĩkĩhota matingĩkũhota rĩu rĩ wamwĩra ũguo igire atĩa ndigĩora ũguo rĩu ndiakĩmenyaga kĩrĩa akũrinũ metege mũndũ na ihoya agĩgwĩtia na ihoya na Ngai ndangĩgũconora agĩgwĩtia ihoya akĩkũhoera Kahari nĩũmenyaga wĩra ũrĩa ndutaga Abojo kiritigana na kahari rĩu rĩ ũrĩa mũhunjia rĩ na niĩ ndĩrenda amenye we nawe he kĩndũ ũrenda kũmenya ni hakikice rĩu ndangĩmũria gwa kĩkĩnjĩra gĩtige rĩu mũtumia ndagĩthiĩte gũtua kahũa mũtumia nĩ wa maciara 10 wake niĩ naniĩ rĩ akĩnjĩra nyina mwangĩtoka tũtiagĩkamaga ngĩthiĩ akĩnjĩra ta njĩra ũrĩa wanjĩrire agwĩta kũ wake na nĩ ngatiga itherũ ngũgĩ agĩkwĩra atĩa nĩ ũgũthiĩ ndigũgĩthiĩ nĩkĩ ũgĩthiĩ ndĩrenda amenye hakikice ndambĩte ngageria mũthuri wa kanitha wa gũkũ akĩrũga wa kanitha kĩ ararũga kĩ ndangĩrũga na kĩongo kĩrĩa ũthaka nĩ kĩndũ kĩũru mũno rĩu mũthuri wa kanitha rĩ no ekũgwa mũtego-inĩ ni
Ndamagũithĩtie atia niĩ haya mũtungatĩri rĩ gũgũthiĩ atia wathi gwake tigũgũthiĩ atia tũhiũkane gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ akĩnjĩra njĩra ũrĩa wanjĩra ngĩkĩmũcokera akĩnjĩra nĩtũkĩkũgehu mĩaka ĩrĩ na mĩeri mũgwanja kĩrĩa nĩ mũingĩ ũngĩ ũyũ nĩ mũhunjia na matikĩnyithagia andũ agĩkũnyita ũguo ahunjia na arũme akũnyitie ũguo kĩcinirwo tene na nĩ matingĩhota kũnyita tondũ ndamahenetie rĩu kĩũria mũhunjia wene nĩ agwa arakĩgwa kagwake aragĩthiĩ akahoya na aranjĩtia na ihoya agwĩtie na ihoya mũgeke atĩa ĩyo ũrĩa njĩtagia andũ na ihoya we nĩ wĩtagia andũ na ihoya ĩni atĩa na Ngai ngera Ngai awa mũthingu wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nyita ngũgĩ ndikũhoya na gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtune nyita ngũgĩ na guoko gwaku na kahari ũmarehe gĩtaro na gĩthagathago mũngĩaga gũka ngera Ngai ndaconoka we nĩwe waconoka hĩndĩ ĩrĩa ndathitangire andũ a gĩtaro harĩa rĩ nĩwamenya he kaburoti karacinĩrwo rĩu watwĩtie nĩ tũkaga rĩu mwĩha rĩu nĩ ũratwĩtĩtie ĩni na ihoya niĩ ngera Ngai mũke nake Ngai akamũrehe kari nĩ ũratwĩtĩtie kari ithuĩ tũrendire gũka kari nĩ ũratwĩtĩtie ithuĩ tũrendire gũka niĩ ndĩrendire Ngai amũrehe no igua nĩ tugeragwo ndirĩte Ngai ũndũ rĩu twĩtagia na gĩthagathago nĩ ndĩna kĩremba gĩtune na ndingĩthaka nakĩo na mũndũ hĩndĩ ĩyo kari kĩremba gĩtune karĩ kĩ kĩu gĩkoragwo gĩa kĩrĩa kĩrutaga wĩra ũcio akoragwo na njora ithatũ akoragwo mũru mũno na ndendaga ũtharia rĩu gũkĩmenyaga maũndũ make ese nĩ aronire mũthuri rĩu nĩ ekũhika arahika kũ Dubai kũ aike nĩ mũndũ wĩtagwo ngakĩrĩa nĩ agwĩka Abdurrahman mũthweri tene gwĩka ũhiki tũtigathiĩ na arĩkorwo nĩ arokire ndĩmuonie kahacũra kangĩ kena ĩka ĩmwe na mena maburoti akende ĩni ndĩmuonie kana nĩ akwenda geko kemũcunguca na nĩ kanyua njohi ndĩmuonie kana nĩ akwenda mũndũ ũranyua njohi we no mũrikomendia thi mũndũ ũranyua njohi ese ndakĩnyua njohi kĩrabu athiaga gwĩka atĩa na njĩra njohi athiaga gwetha mũtu athiĩte kũina kĩrabu nĩ kũina athiĩte kũina ndethaga mũtu aca rĩu arahika Dubai tũtigagĩthiĩ ũhiki nĩ akĩhike nĩ tũgathiĩ ũhiki Dubai onawe twathiĩ kũu wahota kuona mũthũngũ nawe ũhike Dubai niĩ ndirahika tondũ wakigire mũtahi ndũrenda ndakũrĩraga ĩta ũcio niĩ ndirĩ mũndũ wa gwetherwo mũndũrũme ngũgĩ nĩguo ngwĩraga gũtandoraga ũguo ũkonaga ndarĩ mũciare ngũgĩ nawe kwĩkĩrĩra ti kwĩkĩrĩra ũngĩanyonia ndĩ mũirĩtu anaga atĩa minji wahana kahari Magera kĩrĩ mũirũ kwĩna andũ matindaga bakiuga atĩ marenda kuona kahari nĩkĩ ahiki nĩ tũtirĩ nĩ ndarĩoneka TV-inĩ TV-inĩ akĩraga gwĩtĩpa nĩkĩ aca nĩ atige gwĩtĩpa rĩu nĩkĩ ikare hau ũguo we no ũrĩ mataragĩrio kamera ũrĩa kahari ahana no ũrĩ meraga nĩwamenya ngũgĩ ũndũ ũngĩ ũndũ very difficult gwetha no wethere mũndũ mũirĩtu no mangĩcoka matigane nĩ agakũra umu nĩkĩo njugaga niĩ ona ndĩ mũkũrũ ũguo ingĩenda kũhika atĩ ingĩenda kĩ ko tangĩhika ma na ihenya ta rĩu ũhiki tũgagwĩkithĩria ũhiki no ũhiki ũcio ni no ndĩũrũgamĩrĩre mwĩke ũhiki na nĩkĩo ndakũnyitagĩra mũndũ na ngamwakĩra nĩgetha kanyita ikahũra ngũgĩ ma tigana ndeto icio tondũ ndũkahe cia mũtahi niĩ ndirakũhe cia mũtahi niĩ nĩ ciaũ o ũrĩa ũrĩona mũthuri ũhike ũtige gũikara wĩ iki nĩkĩ niĩ nyendaga gũikara ndĩ wiki tondũ nĩ ndakũrire nĩ ndakwĩikarĩra na nĩ ũkuona ndĩ na indo cia baba sawa thank you so much thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka mbere ya mũhu athiĩte nĩ wega ngũrikane twĩna kambuni ĩtagwo Promito wĩra wao nĩ gũkorwo magĩgwakĩra na makwĩraga ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu wĩna kĩo handũ kĩaya kĩu rĩ nĩ wagĩte mbeca cia gwaka kĩaya kĩu Promito marakwĩra nĩ ihinda rĩao gũgwakĩra marakwĩra ũrabatara gũthiĩ gwa Promito wathiĩ gwa Promito monie kĩaya gĩaku harĩa kĩrĩ ũmere wendaga gwaka nyũmba ya rumu cigana
wathi mugeka nao mathabu mwariki wika nao mathabu mugatarana besire ci gukari magufandi 70% na byo kijifandi 30%. Ici 70% uririhaga oro kahora ukaima gwa gukombora ugoka guku gwaku urihage oro kahora itikira kwina promito katukira 0729506506 no okoro wi hau na no wabirie project neke ya kurika thigwa promito ni megukurikiria no okoro wi hau uturaga nja ya bururi uturaga utumagira andu anyu mbeca makuheini ni maraka promito kumonie kia magwakire oro muthenya ni marikuonagia haria kia gyaku gikinyite na haria nyumba yaku ikinyite tugacokia ngatho cia mwanya muno ndugetikire kurikiria video no taraikite no ni ngwenda ngurikanie ngwire ni atiri nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa support ira mukoretwo mugituhe Iruta channel tukirikiria mwaka ni mwini tuheanaga thiguku na kwina andu turakira nyumba this December ni tuwaka nyumba igiri cia andu aria mena mathina na ni njuri tuguthi tuikuapuditaga haria tukinye tukiguthi na mbeko kirugama hamwe na ithui itikira gutwarithia tuhei mabati tuhei itingi tuhei iki ungira gutumira kindu icio maira turutaga namba yakwa ya thimu ni 0710 281552 witikire kundu kunjerithia aikoni kundahe wa muhu kindu umuhewe personally no ndiru nake no muhindo ciake na we ni ukorwo akigena na thiguku njega na maundu make ni megutuika mokoro makigacira thina bena go subscribe thina bena go share na go comment ni tukenaga muno ni tondu urio thie na mbe kuru support ungenda kunyona Facebook Ngugi wa Karanja MC kwibanga thina wega tigona wega raria thayo itigire andu makonana ni njito Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ni wega.